Thirikari nirutite shiringi milioni 500 guteithĩrĩria kambuni ya cukari ya Mumias kũrĩha thirĩ wa arĩmi. Mbeca ici irutĩtwo nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũrĩ arũgamĩrĩri a kambuni ĩno hĩndĩ ya imatha rĩa kura kaunti-inĩ ya Kakamega. Tukĩhũgũkĩra kaunti ya Meru, atongoria a gĩkundi kĩa Uhuruto Express mũthenya wa ira nĩ marambĩte hema kaunti-inĩ ĩno kũrĩa maroririe aikari a kaunti ĩno ũkĩyumĩria 100% na gũthura mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũnini wake itĩna rĩa kerĩ. Na kwa kaunti ya Mombasa, rũhonge rwa nyamũ cia gĩthaka KWS runyitanĩire na rũhonge rwa kĩmabũrũri hamwe na rwa kũheana ũteithio wa kĩgĩna nĩ rwambĩrĩirie mũtaratara wa gũtara njogu rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Shimba Hills. Mũbango ũcio ũtanyĩtwo kũhũthĩra kĩgĩna kĩa shiringi milioni 1.5. Na ngĩtirihana kaunti ya Naikuru, mũndũ ũmwe nĩ akuĩte kumana na mũtino wa barabara ũrĩa ũronekire gĩcigo-inĩ kĩa Mega hakuhĩ na Salga, barabara-inĩ nene ya Naikuru gũthiĩ Eldoret. Mũtino ũcio ũrĩa ũrakuruhanirie ngari 7 nĩ ũtigĩte andũ angĩ makĩhonia nguraro. Ngĩripotera ceceni ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Jerry wa Kamau.